kwana gwetwo nogucia Murang'a andu aingi meciragia ni theru no iciretwo thinwa cigana njau iria ciĩkĩrĩte aikari heho na makaga kũhanda irio mĩgũnda-inĩ yao gũtirĩ ũrirwo tonwa mu haha tũronio mbũri iria cihakũrĩtwo nĩ thinwa ici iria cirutĩtwo maitho nyondo na magego na mĩciĩ ĩrĩa ĩtuĩtwo rigĩ nĩ thinwa ici cigĩetha gĩa kũrĩa Jenny Njeri agĩtwegeka na njĩra ĩrĩa atarĩirie ũrĩa thinwa ici cimũgerete ngero tũhandogwe cikumĩte thuha ndũngĩkorwo nĩ ĩmwe tũgwĩka atĩa mbũri mbũri wana ciaga mbũri ici ciakĩrĩa ciaga nyama iria iraceria inyita mbũri makũrĩro rĩu kaĩ nĩ icokete cia ngai nĩ monaga kakarute nyondo ireka mũndũ ũguo igakuo nĩ kaũndũ na gũkũ na gũkũ thĩ rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ nyamũ ĩno na ti mũndũ rĩ rĩu ona ndiwamenya nĩ atĩa ikĩhana tondũ nĩ tũrigirwo nĩ atĩa ona harĩa kwerirwo atĩ maithori ma arũme makoragwo ngoro Joseph Mwangi ũrĩa nĩ mũthuri wa mĩaka 48 nĩ aitĩte maithori agĩtarĩria ũrĩa thinwa cimwagagĩtie tondũ ona ta rĩu ũguo ndiũkĩra ndĩrĩa tondũ ona kũu mũciĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩrakĩrĩma nĩmĩre ũ ndathirwo nĩguo cikĩhire ta rĩu mũthenya ũngĩ ndĩramĩkorire nyũmba rĩu handũ ha ngũthiĩ ĩrakũnire mũrango ĩrauma naguo nja ona tarĩu tũngĩthiĩ na ndohete na mĩkwamũkĩrĩa Felista Mũihu akiuga mbembe ciake ciakuirwo nĩ thinwa ici o rĩrĩ akorirwo huha agathĩa mũtu haya ndauga mburĩ magĩcoka agĩikũrũka ngĩmwĩra mbembe rĩ iria ngũthiaga gĩthĩi nacio nĩ ciathiĩ ngũrara ũguo ndarĩrĩte atĩa atumia ciĩkaga ũguo ũkaigua waigua ciarana kũrĩa gĩthaka-inĩ ĩtoĩ kana nĩ ciana ikunyaga ũkaigua wakwa ciothe rĩu ciũkĩte kũheo ihana ta ici irahũra ngita wona ũguo nĩ ihenya papa nĩ makaire thirikari ya kaunti na rũhonge rwa nyamũ kũmete kambu ĩno ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩratũtũnga itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kabuta aikari magĩethana na thinwa kana nũgũ iria imanyarirĩire irio cirĩ mĩgũnda o gwata mahiũ mao ngĩribotera Kameme TV kuuma gĩthaka-inĩ gĩa Kĩamutĩ itũũra-inĩ rĩa Kabuta Kĩharũ kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi Mwangi wa Wokabii